Rĩrĩa ndaria nĩ njiguaga ndahũcũka maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa. Na ndoka nĩ ũndũ wa tondũ tũkoretwo kuo social media kuma iyo. Kabica ndahũrirwo muthenya ũrĩa kũrarĩ na National Prayer Breakfast kũrĩa Safari Park. Na twĩ hau nĩ ndahũrirwo kabica hau. Na kabica kau nĩ karoirwo nĩ mũndũ itekwenda kũgweta tondũ na ĩkoragwo akĩrĩ mũteithie mũno. Whoever it is nĩ akoragwo mũteithie mũno kunyarira mĩtũrĩre ya andũ. Na nĩ hoyaga Ngai mũno tondũ ndanona andũ arĩa othe mananyaririka nĩ ũndũ wa page ĩyo. Na ndikwenda kũmĩgweta no nĩ njĩraga Ngai mũthenya ũmwe wa mĩthenya agatũma mũndũ ũcio nangĩkaga gũpanishwo nĩ thirikari ya Kenya. Agapanishwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa anaturia ngoro, mĩciĩ ĩrĩa anathũkia, andũ arĩa naigĩrĩra ihenyo. Nĩ njĩraga Ngai ndakanareke mũndũ ũcio akaumagara. Either aterirĩte kana atonete marĩhi ma wĩra ũrĩa arutaga. Nĩ akiumire na karũgano karĩa araumire nako nĩ atĩ mũtumia ũrĩa ũmwaragĩrĩria ũhoro wa family woman rep wa Kiambu County nĩ arĩkĩtie gũtigana na mũthuri wake. Rũu nĩ rũgano rũrĩa araheanire. Na ruoyo kuma hau rwaingĩra page-inĩ ciothe na rwaingĩra na rwathiũrũrũkio na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ nĩ ngũrũ address. Ndikũrũ address tondũ kũrĩ kĩndũ ingĩenda kũ justify kana anything. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kwaria ti tondũ wa niĩ mwene no nĩ ngwenda ithuothe ta bũrũri tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo a national conversation. Tũranie atĩrĩrĩ tũgũkirĩrĩria nginya rĩ social media ĩnine andũ. Tondũ tiga rĩu nĩ ta niĩ ndĩ andũ arĩa makĩrĩ ngoro ĩkĩrĩ nditũ na ngoro ĩkũhota gwĩtirĩrĩria rĩ. Nake mũthuri wakwa akĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wa public akĩrĩ mũtungatĩri nĩ amenyerire kũhandwo andũ na gũtinda na andũ. Tũgagĩkinya handũ tũgagĩkinya nĩ tũgũkĩũmanĩrĩria rĩ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, what about that very weak family? Ĩna mũirĩtu mũnini ũtangĩhota gũ-contain pressure cia maũndũ marĩa marerwo. Andũ acio nĩ marathĩna mũno nĩ gũtũrũrithio social media rĩngĩ na maũndũ hatarĩ. Na nĩ kũgeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũtumia wa mĩaka 50 na ekauna ta niĩ rĩ, nĩ ngwenda generation ĩno ya understand atĩ kũrĩa ithuĩ tumĩte na kũrĩa o marĩ rĩ nĩ thĩ igĩrĩ. Ithuĩ tũtingĩkenio nĩ ũndũ atĩ wa mũrathani atuĩkire mheshimiwa atĩ rĩu ena mbia rĩu ona ndangĩona mũthuri tarĩ mũndũ anga mĩaka itũ nĩ ĩremaga tũndũ tũu. Rĩu niĩ ndirona kĩu kĩngĩni excite. But on the other hand, I am a believer of marriage. Twendanei andũ aitũ. Tigaga gũkenera maũndũ ma mũndũ magĩthiĩ ũru. Tigaga gũkenera tigaga kũwish andũ mathiĩ ũru tondũ ndigwĩciria rĩu ũngĩkenio nĩkĩ ati ũngĩigua mũciĩ wa mũrathani ũrathirire. Me I know there are so many families in this country that look up to me. Andũ arĩa ndanera, andũ arĩa ndanateithia gũcokania mĩciĩ yao, andũ arĩa twanaranĩria, andũ arĩa manjũragia kĩũria wa mũratha hakinya, andũ acio they look up to me. Andũ acio rĩrĩa mokĩrire rũcinĩ makora atĩ wa mũrathani aratigire mũthuri, I am sure amwona nĩ kũrigirwo marigirwo mekũnjũria atĩa na makarigwo where the source of this story is from. Kĩrĩa ngĩenda kũhoya nĩ atĩrĩrĩ, page ĩyo na ndikwenda kũmĩgweta tondũ ndikwenda kũmĩmarket. Ĩyo ĩhũthĩkaga gũthũkia mĩciĩ ya andũ, gũthũkia maica ma andũ, gũthũkia mĩtũrĩre ya andũ, kũnyaririthia family iria ingĩ. Ndakũhoera Ngai agũteithie atanadiri nawe whoever you are. Tondũ okorwo nĩ wakĩremire thirikari no kĩrema whoever else, but let me tell you ndũngĩrema Ngai. And watch and mark this day. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndũkanae gũkwarĩria. Inyuothe ngwenda kũmwĩra mũciĩ wa mũratha we are intact, we are blessed. Ciana citũ nĩ njega, they are growing, they are all mature, and we want to thank God for the far that he has brought us.